Kumana na moritũ ma kĩmbeca marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra aciari, namba nene ya aciari nĩ ĩreyumĩririe kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia basarĩ cia Kiambu Town, aingĩ makiuga atĩ makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa nginyagia wagi wa mawĩra. Thĩna wa mbia nĩ kũrĩ, tondũ ona ta rĩu tũrathiĩ mawĩra-inĩ mũndũ akarigwo nĩ kĩ areka, ũkainũka ona kũingatĩrwo ciana nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. No nĩ twakena tondũ hau twanyitĩrĩrwo kĩu twaheo tũtirarĩ nakĩo. Tai mwana wakwa ararĩ mũciĩ na nĩ egũcoka cukuru. Ciana citũ nĩ tũragiĩkĩte tũkarigwo ũrĩa tũngĩka nĩ tondũ hihi tũreciragia tũtikũheo basarĩ, no nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tuona basarĩ na ciana citũ nĩ igũthiĩ na mbere na gĩthomo, nĩ tondũ kwĩragwo gĩthomo nĩkĩo mũtũrĩre wa mũndũ. Aciari mathiĩte na mbere na kuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ o, amu mahinda-inĩ maya gĩthomo nokĩo mangĩhota kũgaywo nĩ ciana ciao. Mahinda maya aciari ingĩ nĩ matuĩkĩte a gũteta ona mahinda mama nĩ ũndũ wa ciana ciao, no mahinda marĩa twatuĩkire a kũheo basarĩ aciari nĩ manyihanyihĩirwo nĩ meciria mũno, tondũ tũramenya rĩu ciana citũ nĩ igũthoma na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wake mũno, especially ndakoragwo na ungumania, atua gũtũhe basarĩ, eraga mũndũ ona wakorwo na ciana 5 ciaku o apply. Hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia mirioni 60, mũmbunge wa Kiambu Town Machua Waithaka augĩte kumana na ũramati mwega wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ mahotete kweheria marĩhi mothe ma thukuru cia secondary cia day, makĩrĩhĩra makĩria ma ciana 2,800. Mwaka wa mbere nĩ twaheanire ciringi mirioni 32,500 tũkĩhe andũ 7,000. Mwaka wa kerĩ tũraheana 52 million andũ 9,000. Mwaka ũyũ turoka na program njerũ ĩrauga atĩ all day secondary, thukuru citũ ciothe cia secondary na nĩ thukuru 9, atĩ gũtirĩ mwana ũrĩrĩhaga ona ndururu. Gũkĩrĩ ũguo augĩte muoroto wake nĩ kwarahũra ikĩro cia mathomo mathukuru-inĩ ma Kiambu, akiuga atĩ gũtirĩ mũciari ũraikĩtie ihoya rĩa kũheo basarĩ ũratigirwo na thutha. Ũcio mũtumia ũkũrũgamĩte haha wĩna ciana 5, atĩ onokorwo wĩna ciana makĩria ya mwana ũmwe, no ngorwo no yũria basarĩ no magatũkũhe basarĩ leo. Githĩ mũtirona ũcio nĩ ũhoro wa ĩyo nĩ history. Ngĩbotera Inooro TV kuma Ndumberi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu Town, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.